Thibitarĩ-inĩ wa Maragwa level 4 taũni-inĩ ya Maragwa nĩkuo Sheila Wanjikũ na Lilian magĩrĩire ciana ciao mweri-inĩ wa ĩtatũ, na hĩndĩ yao yakinya ya kũheo rũtha makĩhingĩrĩrio nĩ ũndũ wa kũremererwo nĩ kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ. Sheila agĩikara ihinda rĩa mweri ũmwe nĩ ũndũ wa kũremwo kũrĩha marĩhi ma ciringi 11,000, nake Lilian agĩikara ciumia 2 nĩ ũndũ wa kũremwo kũrĩha 9,000. Rĩu makĩendekithia mũbango wa Linda Mama ũcokio nĩguo atumia magĩage ciana matakũrĩhio. Nĩngĩhoya thirikari ĩcokie kandi ĩrĩa ya Linda Mama tondũ nĩ yateithagia na nĩ yahotaga kũrũgama na mũtumia hĩndĩ ĩrĩa na mathĩna ta maya. Twende mũbango ũcio wa Linda Mama ũcoke tondũ ithuĩ tũrĩ atumia nĩ watũteithagia mũno. Niĩ tata no angĩ nĩ mahotire kũrutwo nĩ andũ ao tondũ nĩ mahũragĩra andũ ao magoka makaruta. No rĩu twatigarĩte andũ atano arĩa maremetwo biũ. No njũrie thirikari ĩcokithie Linda Mama nĩ tondũ atumia aingĩ nĩ marathĩnĩka, nĩguo at least atumia mathiĩ gũciara magathiĩ na Linda Mama ĩyo nĩguo mahote nginya kuma nayo. Ona gũtuĩka atumia aya macokete kũrutwo thibitarĩ-inĩ kũgerera ũteithio wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari na nginya andũ a wendi mwega, nĩ kũrĩ na rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a kwandandũra mũbango wa marĩhi ma thibitarĩ wa Kang'atacĩa, amu mũigana mũnene wa andũ arĩa mena ũkĩa nĩ wongererekete. Kũrĩ na ũgwati mũingĩ mũno wa atumia ona nĩ mekwambĩrĩria gũthiĩ gũciarĩra mĩciĩ tondũ mũndũ amenya ndarĩ na mbeca icio iretio thĩinĩ wa mathibitarĩ nĩ megũkũgĩa na ũgwati tondũ atumia nĩ mekũregera mĩciĩ. Koguo no tũhoe thirikari itũ ĩtũcokerie Linda Mama. Hĩndĩ ya ũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ gĩtarĩ gĩa gĩthirikari ũgĩthingata mũingĩ kwĩyandĩkithia na mũbango wa SHA. Tũraingĩrĩria andũ arĩa twari tũkĩonaga ona gũkũ no twari horo wa SHA, nĩ tũkwandĩkithia arĩa tũrĩonaga ta foundation na nĩgetha maũndũ marĩa maronekana ta ndwari na maũndũ mangĩ monekaga mahinyagĩria family matikae kuonekana rĩngĩ. Twarĩ ndagĩtarĩ ũmwe na aratwĩra warĩkia kũnyita SHA kana wayandĩkithia SHA ĩraruta wĩra o hĩndĩ o ĩyo. Ndĩracokia ngatho nĩ kũnduta na mũrathimo mũno. Ndĩrathiĩ na kandi ya SHA no nĩngwĩyandĩkithia na ngwĩra atumia arĩa angĩ nayo mayandĩkithie. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.